Kumana na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩmorĩtio kũrika thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu na wa kĩmerera, ũrĩmi ũrĩa ũtabataraga mbeca nyingĩ kana mĩgũnda mĩnene kwambĩrĩria. Matige kuga gũtirĩ wĩra. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmera macenjie nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude. Tondũ mangĩcenjia mwĩcirĩrie wa maũndũ, no mamenye tĩri-inĩ nĩkuo kwĩna indo iria ciagĩrĩire, nĩkuo mbeca cikirĩire. Mangĩenda kũhuria tĩri ona gacigo kanini nĩ gekũmahe mbeca. Ta rĩu ũguo twĩna vertical garden gũkũ gwitũ, na nĩ gacigo kanini atĩ ona rũgito-inĩ rwa nyũmba no ũrĩme. Ataaramu a ũrĩmi ũyũ matongoretio nĩ George Boro makiuga ũrĩmi ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Staff na arĩmi nĩ metagwo mathomo-inĩ magabundithio njĩra nyingĩ iria cia kũhũrana na maũndũ maya ma climate change, tondũ tũ promote mostly agroecology practices, na agroecology ĩtuĩkaga nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũhũrana na maũndũ ma climate change. Ũngĩrora thĩinĩ wa climate change kwĩ maũndũ maingĩ makoragwo magĩthũkia rĩera, gũtũmĩra fertilizer, fertilizer nĩ one of the biggest contributor. Arĩmi angĩ guothe bũrũri-inĩ makĩũrio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũtarahũthĩra ndawa kana bataraitha gũkũria mĩmera ĩtiganĩte na ũguo kwaga kũiga akenya ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ta kansa. Indo icio kwanza irahũthĩrwo icio cia kũgũrwo na kũu nyingĩ na tũtiũĩ ithondeketwo na kĩ. No rĩu ũyũ wa mũgũnda nĩ tũramenya nĩkĩ gĩkĩ hũthĩrĩte, thumu ũthondekete na kĩ, kĩhumo kĩaguo nĩ kĩ, rĩu ona ũngĩrũmĩrĩrwo nĩ ũgũkorwo nĩ ũkuona ndũrĩ na traces cia indo icio ciroka gũtũrehera mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ. Ya mbere nĩ mũbangi, mĩbangi ĩkuo mĩgũnda-inĩ, arĩmi aingĩ maugaga nĩ ria, no ti ria, nĩ ndawa ya kũ repel tũtambi mũgũnda-inĩ. Nĩ tũtũmagĩra kĩndũ ta ginger, biribiri, nĩ tũtũmagĩra rosemary, garlic, icio ciothe nĩ indo mangĩhota kũ afford gwĩthondekera concoction ya ndawa ciao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie.